Nĩ mĩhang'o ya gũthamia fairo ciothe cia mĩgũnda cia Gatundu ya rũgongo iria cirarĩ wabici-inĩ ya mĩgũnda ya Gatundu ya mũhuro thutha wa wabici ya mĩgũnda mwena wa Kamwangi kwanjia kũheana motungata. Mũmbunge Njoroge Kũrũria akiuga atĩ wabici ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio mũnene kũrĩ mũingĩ. Wĩ kũndũ gwĩtagwo Gakoe Matara Kamunyaka Gacege arahũthagĩra makĩria ma 2,000 na transport tondũ no nginya wambe ũkuo nĩ nduthi ĩkumĩrie bara ũcoke ũke gũkũ Gatundu South na ũratũmĩra makĩria ma ngari 2 gũthiĩ na gũcoka ũgacoka ũgatũmĩra mũthenya waku wĩ wothe. Rĩu thaa ici Gatundu North wenda search ya mĩgũnda, wenda gwĩka succession, wenda gwĩka transfer, wenda kũgũra mũgũnda, wenda kwendia mĩgũnda, ũrĩũkĩraga rũcinĩ ndagĩka 20 nĩ ũkinyĩte Kamwangi na ũkarĩkĩrio na ũkainũka. Kũrũria augĩte atĩ arĩ mũmbunge wa Gatundu ya rũgongo nĩ heanĩte gũtigĩrĩra motungata mothe ma thirikari marĩa mũingĩ ũrabatara nĩ makuhĩrĩria mũingĩ. Ndaugĩte niĩ nĩ ngaruta andũ wa Gatundu North ũkombo-inĩ wa gũthiaga obici ya mĩgũnda ya Gatundu South gũkũ tũrĩ, na nĩ ndamerire nĩ gwaka igoti na ngĩaka na rĩkĩhingũrwo na ngĩaka Huduma Center na ĩkĩhingũrwo na rĩu ndĩraka obici ya mĩgũnda na ĩrangathĩtwo na ĩraheo registrar. President William Ruto hĩndĩ arokire nĩ araugire obici ĩyo ĩhingũrwo immediately, na nĩ ũndũ woguo fairo citũ ciothe nĩ ngwenda kũmenyithia andũ a Gatundu North fairo cia mĩgũnda yanyu yothe nĩ ikuirwo mũthenya wa ũmũthĩ ciarutwo Gatundu South ciarehwo Gatundu North na kumo. Aikari arĩa twaranĩirie nao maugĩte atĩ wagi wa motungata maya nĩ ũndũ ũrakoretwo ũrĩ igũtha inene kũrĩ o kũrĩa maratũmagĩra mbeca nyingĩ na gũteanga mahinda. Ona aciari akwa na mena mĩaka mĩingĩ mũno andũ othe matũrĩte mathiĩte Gatundu South gũkorwo makĩaria kũgĩra title deed ciao, no rĩu kumania ũmũthĩ gũtirĩ tũtigũcoka gũthiĩ Gatundu South, maũndũ mothe marĩkoragwo makĩrutĩrwo gũkũ Gatundu North. Gatinda rĩu tũgĩthĩnĩka tũgĩthiĩ Gatundu tũgĩthiaga kũrĩa kũngĩ tũgĩthumbũkaga. Nĩ atũkenetie ningĩ nĩ gũtũrehera Huduma Center gũkũ Gatundu North, agatũrehera igoti. Mheshimiwa Njoroge Kũrũria Ngai arokũrathima na gwĩke wega nĩ ũtungata ũrĩa tuonetie. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte ũyũ nĩguo ũtongoria ũrĩa mangĩenda gũkĩra ũteti wa hũhi. Nĩ tũrakoragwo tũkĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno, nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra mbia nyingĩ mũno cia gũthiĩ thabarĩ icio, mathaa maingĩ makorĩra njĩra-inĩ, ona biacara tũgakoragwo tũragĩtwara na kũu nja. Koguo ĩno nĩ history njega tondũ maũndũ macio kũu mbeca iroragĩra itigũcoka kũrĩra. Ngiriboto Inooro TV kuma Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.